Nĩ mũtambũrũko wa mũgũnda mwaraganu wa ĩka 10, mbembe, thara, minji, waru na thũkũma cihandĩtwo igũrũ rĩa mbĩrĩra iria aikari marĩmĩte thutha wa mĩtharaba yacio kũrutwo na kũhũthĩrwo ta ngũ na kũriganĩrwo nĩ harĩa endwa ao mathikĩtwo. Arutĩte baba witũ athikĩtwo roku o gũkũ. No ndũĩ nĩ haki. Arĩ raini ĩrĩ ũguo. No rĩu nĩ gwakĩrĩmirwo. Nĩ gwathondeketwo atĩ andũ amwe magathondeka magathimithaga ũndũ ũngĩkaga maũndũ ta macio. No ningĩ ciaca nĩ ciokire makiuga atĩ andũ maheo kĩrathi na angĩ matirĩ na kĩrathi kĩu. Rĩu koguo nĩ gũ-stop ũhoro ũcio. Rĩu andũ matithiminthagĩra thĩinĩ wa kaburi. Tũburi tũtironekana harĩa twarĩ, kuona arĩmi manjagia kũrĩma rĩrĩa mbĩrĩra ciaihũra. Gathikwo rĩ, mũtharaba ũkorwo gakonywo no gathio naguo kana gotwo. No kuma rĩ hanjirie kũrĩmwo rĩ, ona ũngĩũka thaa ici nĩ ũkora mũndũ ũrarĩma harĩa, ũrĩa ũngĩ ũrarĩma harĩa, kuo ti gĩthaka. No gũkũ gũthikanagwo na raini. Kuo raini ĩyo yaihũra moka raini ĩno ĩngĩ. Kuo nawe haha ũrĩmĩte raini ya mbere yaihũra ũka kwenjwo raini ĩno yaku. Kuo ndũkũrio kĩũria nĩ mũndũ. Aikari a mwena ũyũ wa Ngarariga nĩ marutĩte mawoni matiganĩte, amwe makiuga rũrĩrĩ nĩ rũtete ikinya kuona gĩtĩo kĩrĩa kĩahetwo arĩa akuo nĩ ta gĩateanĩirio, angĩ nao magĩtigĩra nginya kũrĩa irio iria ikũrĩtio igũrũ rĩa tũburi. Ingĩheo mũgũnda wa kaburi nĩ ngwĩtigĩra tondũ nĩ nguona ta ngumĩrĩrwo nĩ acio makome nĩ ngomi. Ona ingĩra mũndũ ahe nyeni anjĩre ciatwo kaburi ndingĩciria. Ona kwa kwĩna kunderu wa mĩgũnda ndingĩciria. Ũngĩthiũrie mũthuri mũkũrũ kĩũria ũkora kaburi tene ndĩarĩmagwo ndĩorotagwo. Ũrĩa ndũkuona andũ rĩu moigaga ĩhĩ ũcio wathire nĩ athire na thĩ. Gĩtũmi gĩa kũheana mũgũnda ũyũ kũrĩmwo nĩ kũgirĩrĩria kwĩgwatĩrwo kwa mũgũnda ũyũ na oho kũgirĩrĩria gĩthaka gĩkĩ kũneneha ũndũ kĩngĩhũthĩrwo nĩ ekinaĩ. Niĩ hakwa ndingĩrĩma no arĩa mahotete kũrĩma rĩ niĩ tuonaga hehega tondũ ona gwatigwo ũguo rĩ gũkũ nĩkuo gũgũtuo kĩara gĩa gũikio takataka. Ũguo niĩ arĩa marĩmaga rĩ ndingĩmakua ũru. Gũkundera kwa mĩgũnda na kũingĩha kwa andũ nĩ gũtũmĩte ũndũire ũtiganĩrio, na nĩkĩo gĩcunjĩ ta gĩkĩ kĩa mũgũnda wa tũburi kĩratũmĩrwo gũkũrio irio. No ningĩ ona magĩkaga ũguo rĩ, fencing nĩ very important. Indo cia thirikari ciagĩrĩirwo gwĩka atĩa gũtuĩka fenced. Tondũ grabbers rĩ ona akorwo nĩ tũgeretie gũkũ rĩ nĩ mageraga tũgĩra njĩra ingĩ. No nĩ kũrĩ bamĩrĩ imwe iria ithondekaga mbĩrĩra cia gũtũra irĩ ta kĩririkano kĩa endwa ao. Warĩ mũgiro kuorota kana gũikarĩra mbĩrĩra na gĩtĩo kĩrĩa kĩahetwo ngomi rũrĩrĩ-inĩ gĩgakorwo gĩkĩrĩirwo mũno, no rĩu gĩtĩo kĩu gĩthiĩte gĩkĩriganagĩra kuona andũ mareka kũringana na maũndũ marĩa marĩ kuo rĩu. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Bibilioni kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.